Ni moruruma onjoria thoko ya Githurai aria mararũrũnganĩte kumana na mateta matiganĩte ma kũhinyĩrĩrio. Onjoria aya magĩtarĩria atĩ makoretwo makĩhahũrwo nĩ mekweherio mĩkĩra-inĩ ya barabara kũrĩa mendagĩrio ũndũ ũrĩa ũmahinyĩrĩirie kuona matirĩ na kũndũ kũngĩ gwa kwenderia. Nĩ twĩkorete hatĩka-inĩ ya kũingatwo kũrĩa tũrutagĩra wĩra na tũkona he bata rĩu twarie na thauti ĩmwe, tũiguĩke nĩ gavana witũ, tũiguĩke nĩ ũtongoria wa kaunti ĩno, tũiguĩke nĩ ũtongoria wa bũrũri ũyũ, nĩ gũkorwo tũtirĩ akenu kũringana na ũrĩa maũndũ me maritũ. Tacũthĩrĩria ũrore gũkũ guothe andũ arĩa kumagia migingo kwambata ũguo nginya kũrĩa guothe rĩ, ũigua andũ acio nĩ maingatwo rĩ, na thĩna ũrĩa wĩ bũrũri ũyũ rĩ, megũthiĩ kũ? Gũkũ wĩra na wasiwasi tondũ waya kamũrigo kanini nona gatigũgũteithia tondũ ũraruta ũkĩhithaga. Maugĩte gĩcunjĩ kĩnene gĩa thoko njerũ ĩgaĩirwo andũ matoĩ, makiuga kũrĩ na ungumania ũndũ ũrĩa ũtũmĩte namba nene onjoria atĩ nĩ kwaga kwenderia thoko-inĩ ĩno. Gũkũ thoko ĩno nĩwona highway ĩno ĩgĩakwo twarĩ o gũkũ tuoĩti na kũu ũcoke wĩigue thoko ĩra nĩ aheo mũndũ ũngĩ na mũtũrĩte gũkũ mĩaka 10 na kĩndũ ũngĩigua atĩa? Woria nĩo marona thoko magoka makendia no ithuĩ tũtirona thoko, ageni nĩo marona thoko. Ona ĩkĩheanwo ndamenyire mũthenya ũcio yaheanagwo, ndaiguaga yaheanagwo na message. Niĩ ndĩ thimũ no ndionire message. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi kũingĩrĩra na kũmaninĩra ngucanio icio na kũrĩa mehĩtĩte matikwehera barabara-inĩ kũrĩa mendagĩria. Ũtongoria witũ wa gũkũ thoko, ũtongoria witũ wa kaunti he handũ matũgũithĩtie ithuĩ tũrĩ andũ anini. Ithuĩ no tũhoe gavana witũ akorwo eho na akorwo agĩtũtetera nĩ tondũ twamathurire twĩna kĩhoto kĩao. Ithuĩ tũrahoyo tondũ nĩ kũrakwo phase 2 moke twambe tũikare thĩ tũiguane na contractor agaka mwena ũmwe tũkenderia mwena ũmwe tondũ haha bara tũtiraima. Kuma thoko-inĩ ya Githurai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.